Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nakuru irorekana gũcokereria thutha wa kwĩrĩkana atĩ ikundi njĩkĩrĩre mũkana ta Confirm wa TZ na Mauki gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ nĩciambĩrĩirie gũcokereria mĩri matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru. Gũkĩrĩkana imwana iria irekwĩrwo gũkorwo irĩ amemba ikundi ici ikoretwo ikĩagagia mũingĩ na njĩra ya kũmathecanga tũhiũ. Rĩu County Commissioner wa kaunti ya Nakuru Leopold Kibara akiuga nĩmaikĩtie ngono imwana 302 na iria cikoretwo cigĩkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango ica ikuhĩ. Now they are hovering around with knives, snatching bags from women. Yani wanapola kila mtu, ukiwa una resist wana kudunga na kisu. Some of our officers, whether in Ngao or the national police, are abetting this crime. O Kibara nĩaugĩte nĩmekĩte mogarũrũku ceceni-inĩ ya borithi ya Rhonda Nakuru ya ithũĩro na kũrĩa OCS ũrĩa ũkoretwo kuo eheretio na gũtwarwo ceceni-inĩ ĩngĩ. Huyo mwingine sasa hata muda wake wa kwenda retire ulifika, so kumeletwa OCS mwingine, tuone kama tukichora strategy zingine tutapunguza hiyo maneno. Hapa Kaptembwa naye tuna deal na hapo, so hatujatoa maofisa wale ya Kaptembwa, lakini tuna profile. Kũringana na Kibara gũkinyanĩria rĩu mũigana wa andũ atatũ nĩo moragĩtwo nĩ imwana icio, no ĩndĩ akauga nĩmarekwĩra kũrĩ na anene a borithi makoretwo makĩnyitanĩra na amemba a ikundi ici. Politicians are engaged or are working with this group. Now, if our good leaders would be also be found now like they are supporting this group, now you know we will have, they will have violated the law. Mwena-inĩ wake komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Zachary Kimani nĩeranĩire kũhukia ikundi ici kaimana na gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria. Ndio hiyo tunataka kuhakikisha tumesafisha, tumebadilisha askari, tulete wengine wale hawajazoea hiyo area, ndio tuone hii issue ya illegal guns na hiyo mambo ya confirm sijui wa TZ sijui muiki ama gani, hiyo yote tumemaliza. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo ũrĩa warĩ kamanda wa borithi Peter Mwanzo athamirio kuma kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa gũkuruhanio na kũrũgamĩrĩra ũmomori wa nyũmba. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.